Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda wega umenyereirwo ni Ngai. Na ndiri ho wega na ndari na thayo wa Mwathani. Na ngakena ni kumenya Jesu Kristo ni arithitie ngoro yakwa. Na ngakena ni kumenya ni amenyereire muoyo wakwa. Na ngakorwo nduite matua mega na marumu ma gutungata Ngai. Ngai uyu witu utacenjagia na utagarurukaga. Mwathani arogocwo. Kuria watinda ni njui ni watinda na thayo na watinda umenyereirwo ni Ngai. Na ni kuria ndatinda ni tatinda na thayo na ndatinda menyereirwo ni Ngai witu. Ndirenda twambe tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Rekei tuhoe. Hinya wa gutorania umaga moko-ini maku. Ona ni ngugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru muno. We utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. We uyuirwo ni tha na utugi na we wi Ngai mwagiriru. Ritwa riaku rirotugira. Ndahoya gutherio niwe na ndahoya kwamurwo niwe. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe na ndahoya kunyitirirwo niwe. Ritwa riaku rirotugira muno. Ndeiga moko-ini maku Ngai. Ngikwira ni thengio ni tondu wa guthura na kunyamura. Ona ni tondu Ngai kigongona kia ma wa kunjita thiini wa kigongona gia Theophilus TV na thiini wa kigongona gia Theophilus Church. Unjitite kuo nigetha nguteithie na ngugocithie Ngai kigongona kia matu-ini na nigetha ritwa riaku ritio na rikumio. Ngwambararithie na njarie ngoga yaku Mwathani na njarie unene waku uria utarie. Hotithia gwika maundu maya ngwitigirite na ngutiite. Hotithia kwaria kiugo giaku Mwathani ngutiite na ngwitigirite muno. Hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni twagomana thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini turi athuri na turi atumia ona turi anake na turi airitu na ciana cia ngenge nigetha tukwambararie na tukuhoe muno na tukugoce muno na tuigue uge waku kuma kiugo-ini giaku githeru. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni thengio ni tondu wa athuri aya magomanite. Ni thengio ni tondu wa atumia aya magomanite. Ni thengio ni tondu wa anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite thiini wa utungata-ini uyu. Aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno na ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithui na we niwe Ngai utugi witu. We niwe Ngai hinya witu na niwe Ngai mwihoko witu. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo tene na tene. Tukiambiriria utungata uyu wa muthenya wa umuthi twi moko-ini maku Mwathani. Tukiruta igongona riega na itheru ria gucokeria ngatho. Itikira kuriamukira ni tondu ni uri tha na tondu ni uri hinya Mwathani. Kiambiriria niwe no twarana na ithui na kirikiriro niwe. Maundu mothe twamaiga moko-ini maku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo. Kwiyoya na ngoro yakwa no gakinya iguru. Ni njui no ngahotana ni njirigirire. Gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Hatari kanya ni njui rugendo-ini rwakwa. Hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo ni Mwathani. Irĩ ingo ngetigira hinya wa Saitani. Gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Bara ciothe na magerio rugendo-ini rwakwa. Ni njui ni
nĩnjokirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twĩ live tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndatinda wega harĩa ndatinda, nĩ twatinda na ndungata tuma nacio, nĩ twatinda na Bishop David Njuguna wa IPCA, twatinda na Charles Melie wa IPCA, twatinda na Venerable Kimani wa Njatha, Deacon George Mwangi, Sami Ngere, Pastor Mukua na Pastor Jeroge, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkũnjĩtĩire lunch na ndakĩgoca Ngai mũno na Ngai akĩmũrathime mũno arĩ othe mekũnjĩtĩire lunch na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop David Njuguna na Charles Melie nĩ lunch ĩyo mũheire, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega ona kũnjĩciria, nĩ wega ona ũguo mũnjĩtĩte, Ngai amũrathime mũno mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ wega gĩkorwo gĩkĩharĩrĩrio na njĩra cia mĩthemba yothe, na nĩ wega nĩ tondũ arĩ othe tũkũnyitanĩire nao marĩa tungatĩri manjĩtĩire tu o tũmaĩ twa kũnyua. Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria iria tũkũranagia na iria ngũcokagia nĩ ngũcokagia na iria na inyuĩ mũgũcokagia nĩ mũgũcokagia, no nĩ wega muma ingĩ no nĩ ndĩkĩmũhotire mũrĩ inyuothe muma 25, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tuma kũrĩa kwa Bishop David Njuguna itũra rĩa Kagui, mũkawa wĩ hau mũnene mũno wĩtagwo Diaspora, gwĩciria kĩndũ ta kĩu, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno mũno na nĩ mwĩhokeku.
Ũguo ndirerĩte andũ akwa itũra rĩa Kaguĩ nĩ ngũthiĩ na kũu, na ndiragĩte kũmera nĩ tondũ wa kũmatharau. Kũrĩ magongona mangĩ mũndũ aragia ũhoro wa mwarĩkia, tondũ ũgĩtĩirwo gacaina ndũnerwo ũthiĩ na mũndũ rĩ, ndũĩ nĩ wega kwamba gũthiĩ wĩ wiki, wahota gũthiĩ na mũndũ wĩrwo atĩrĩrĩ, we tũragwĩtĩte wĩ wiki, Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai amũhete, na nĩ wega gũtungata Ngai mũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũkĩmenyaga nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo nĩgetha mũtongorie, mũtungate, mũrĩithie, mũmenyerere, mũharaganie wĩra wothe wa Saitani, na mũrĩithie andũ a Ngai, mũmenyerere ngoro cia Ngai, na mũtirĩrĩre ngoro iria ciothe cinamĩte. Ũguo Ngai amũrathime mũno. Ũguo mũthĩ ndatinda itũra rĩa Gĩthũngũri ndinathiĩ njatha-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ hihi mekũhũrĩte thimũ makoiga nĩ kuo marĩ, na kana nĩ megũka, ndinamenya kana nĩ mokire kana mũtinoka, tondũ wa harĩa ngiuma, na nĩ ndoretwo wega nĩ nyina wa Karanja, mũtumia wa Bishop Njũgũna. Nyina wa Karanja nĩ ngatho, nĩ njiguire nĩ ũĩ gũthondeka kacumbari. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ ũguo mũkũnjetereire na gĩtĩo kĩnene. Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũkoretwo mũkĩiyũkia ũtungata ũrĩa Ngai ahete, na mũgakorwo mũkĩnjĩra nĩ mũraũnyitĩrĩra mũno mũno na mahoya, na Ngai witũ amũrathime. Ndirecirĩtie nĩ mũnjĩciragia ũguo, ona ndirecirĩtie nĩ muonaga ũndũ ũcio tarĩ ũndũ, no rĩrĩa menyire ũmũthĩ nĩ muonaga ũndũ ũcio tarĩ ũndũ, ndaigua ndĩĩkĩte mũno na ndaigua ndĩnyihĩtie mũno. Na wĩtĩtwo handũ nĩ atungatĩri mehinga 30 mena bishop ao erĩ, nĩ kĩama kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo o harĩa mũrĩ na timu yanyu arĩ othe tuma nao, tondũ ndihota kũmagweta marĩtwo othe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ũguo nĩguo nĩ ndugirwo wega mũno nĩ mũndĩritũ, na atungatĩri manakinya 25 macokanĩrĩirio nĩ tondũ waku nĩ kĩama kĩa Ngai, na kuona nĩ maragũtĩĩa, nĩ marakũiyũkia ta ndungata ya Ngai, na magakũiyũkia wĩ ndungata ya Ngai, nĩ kĩama kĩa Ngai. Na tondũ narĩo rĩu nĩ iganjo citigĩtahagio ciothe, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndĩritũ ũrenda ngwĩra ũrĩa tũkugaga na ũrĩa ngwĩtĩtwo ngerwo, ti kwĩhia njĩhĩtie, Mwathani arogocwo. No nĩ njũĩ rĩu nĩ mũndĩritũ athikĩrĩirie, arabu dadi, arabu bishop, arabu rĩu mwarĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ ndĩmwendete na mũrathimwo mũno mũno nĩ Ngai. Ona kũnjĩciria nĩ kĩama kĩa Ngai, na kĩrĩa mũheire nĩ ngũmenyerera. Catherine wa wĩra ũroiga twĩre bishop nĩ ndiamwĩra andũ aya akwa nĩ ega, marenda maigue, arabu matinanjĩra ũrĩ manjĩrire ndĩmũgeithie. Mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ ndigiri cia ithe ciorire, kiugo kĩa Ngai kiugaga, Josephine Wanjoya aroiga, thank you Mama Karanja on behalf of diaspora for catering for our father, mentor and bishop. Thank you. Nyina wa Karanja, ngatho icio nĩ ciaku iracokerio nĩ Josephine Wanjoya wĩ kũrĩa itũra rĩa Kaguĩ, na Mwathani akũrathime mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkana mũtumia ũcio, nĩ andugire wega. Ona karigũ nĩ ndanengerwo nengera reverendi, na nĩke ngari-inĩ ga kũruga. Ũguo rĩ, ithe ndwakĩona mũthuri ũcio ima mũtuge. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kũhopu nĩ mũndĩritũ nĩ waiganĩra rĩu. Tũtingĩona ũru kũu ũcio, na matingĩnjĩka ũru nĩ tondũ aingĩ nĩ a baba, nĩ my brothers, nĩ my cousins, tũciarĩtwo nao, tũkũrĩte nao, na angĩ makũrĩte ngĩmonaga. Tarĩu Pastor Mũkua ona wone mũtungu akĩamũrwo ndĩrĩ o hau, Mwathani arogocwo. Angĩ metagwo Francis Kamau makĩamũrwo ndĩrĩ o hau, timetagwo Kamau wa Njohi makĩamũrwo ndĩrĩ o hau. Mũndũ tũrũgarũngĩte nake mbara nyingĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Ngere,
ngana Ngai agĩkũrathime Sami na nĩ ũrire ndũnanjĩra ũgĩthiĩ ndinamenya wĩhithire nĩkĩ. Ngai witũ agĩkũrathime mũno mũno na gwĩcirio nĩ athuri na atumia mũno mũno gwĩcirio nĩ mũhĩrĩga ũcio wa ũthĩnjĩri nĩ kĩama kĩa Ngai na matinahe mataro moru, maheire mataro mega na manjĩra nĩ megũkorwo marĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kũnyitĩrĩra ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na mahoya, tondũ ta atungatĩri nĩ megũkĩrũthĩrĩria magakĩona ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ na makamenya tondũ nĩ witũ tũtiĩrekia na tondũ nĩ tũmũĩ tũtiĩrekia. Mwathani arogocwo. Mirekagu Maroiga, we thank God for men of God recognizing your anointing, Bishop. Amen. Nĩguo ndirĩ ndona ũguo na ndirĩ ndeciria ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũndũ tũroiga nĩ aiganĩra na cokeria Ngai ngatho na arathime ndungata icio ciake. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo nĩ mũndũ twekũiganĩra rĩ, kama mamu amesoma kama mamu ameiganĩra hata sisi tulivike na hayo maneno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na nĩ ndagoca Ngai mũno. Ngwendaga mahũrĩrwo rwĩmbo special dedication kuma kũrĩ Bishop wanyu wa Theophilus TV. Jesu arĩkia kwambwo na atũmwo 12 gũtirĩ watithirie ona ũmwe kana agĩcoka na thutha. Mwathani arogocwo. Nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ngũmwĩraga ũhoro wa ndigiri cia ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ Ciora. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo rũu Jesu arĩkia kwambwo tũdedicate ndungata icio cia Ngai moima andũ aingĩ na ndĩna list yao yothe, no nĩ njũĩ o ihinda no rĩgũkinya na no ngũkĩmacerera rĩngĩ na angĩkorwo mũrĩ ndugaga ũguo mũgeragie piũ piũ makũnjĩta maingĩ tondũ nĩ muona na niĩ ndinamũconora. Stima imepotea. Twaheo rwĩmbo rũu Jesu arĩkia kwambwo nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani mũnyinyi wa rĩrĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atere yaoirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene
Zebedi arugirwa na nyungu atwireire beso akiugaga endanai momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo aorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo aũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Peturo ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwĩrĩire beso
Ngai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo aũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo aũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mũno na mwĩke wega nĩ TV yagĩa blackout gwĩciragia nĩ thitima ciora no nĩ ciagĩkorwo ciakĩmenũka hanini no gũtirĩ na ũndũ ũkĩrĩ na thĩna nĩ tondũ maũndũ mothe no marathiĩ magĩstabilizaga ũkamenya gwĩ kũndũ gũtakonectĩtwo wega gũgathiĩ ũguo rĩu ta kau hagĩa na kamahĩtia kau gathondekwo rĩu ningĩ rũciũ honeke ũndũ ũngĩ ningĩ gathondekwo na tũgũthiĩ o ũguo o tũgĩkũraga na Ngai witũ no egũtũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha nĩ ngatho nĩ tondũ wotugi na ũnene wa Ngai ona harĩa tũrarĩira tiho tũrĩ ũmũthĩ na harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie nĩ tuonete hinya na ũnene wake na harĩa atwerekeirie wega-inĩ mũingĩ mũthenya wa mũthenya mũthenya wa Friday na nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho no tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wa igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũmenyerera kiumia gĩkĩ o ndagĩka nyinyi tu iria Ngai egũtwĩhokera nĩ tondũ wa kũrĩa ngwĩtĩtwo na nĩ tondũ wa kũrĩa ndagĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ na ndatinda na athuri ega mena Ngai mũnene na athuri mekũnjĩkĩraga hinya na nĩ mahũthĩrirwo nĩ Ngai mũno na kũnjĩkĩra ciugo cia kũnyũmĩrĩria ngĩruta wĩra ũrĩa ndĩraruta na manjĩra ndirĩ nyiki na ndigecirie ndĩ nyiki Mwathani arogocwo na manjĩra ndoka ndĩmũgeithie inyuothe na mwageithĩka uge ameni nĩ twageithĩka Mwathani arogocwo na twakĩgĩa na ihinda ona twakĩhoya hamwe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngatho tũgũkinyĩte harĩ nyina wa Karanja
wa Bishop David Njuguna nĩ gũkoretwo agatutuga mũno na ndakĩrwo ndĩmere nĩ thengio na nĩ ndakĩmũndedicate rwĩmbo rũu nĩgetha mũkĩigue mũiganĩire inyuothe oro harĩa mũrĩ na manjĩra nĩ mamwĩroragĩra mũno andũ a Theophilus na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigwĩciragia nĩ tũkinyĩte na kũrĩa Kagui na kũrĩa thĩinĩ ka Mũcege, ndigwĩciragia nĩ tũkinyĩte na kũrĩa mĩena ĩrĩa na kũrĩa Kĩmende, mwena wa na kũrĩa Gatũndũ na kũu mũrĩmo ũcio, to tũkiuma na tũgathiĩ moima na kũu na nĩ kũhĩga ndĩrohĩgire nĩ mũndĩri tũreke ngũire thiri marendaga gũka na maranjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũkuonai tũrĩa tungatĩri 25 ndĩramera ĩhĩ rekei njũke arĩ niĩ nĩ mũhũthũ tondũ rĩu mangĩnogithĩtie haha ngĩmahang'ĩra rĩu nĩo mahang'ire na mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ ndĩmwĩra tũgaikara ta andũ ũgĩ kana tiguo andũ a Ngai mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bata nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai na ndamwĩra mahinda marĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire na mahinda marĩa Saũlũ aingatirwo nĩ ithe athiĩ agacaria ndigiri na ũhoro nĩ twarĩtie mũno na inyuĩ na nĩ tũgũcĩte mũno na inyuĩ wĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10. Ũngĩthoma yothe chapter 10 nĩ ũkũigua ũhoro ũcio wothe na njĩra njega. Mahinda marĩa monire ũndũ ũcio nĩ waritũha na ũndũ ũcio wa ndigiri nĩ wamakĩra hinya nĩ mathire kũrĩ Samueli, magĩthiĩ kũrĩ Samueli makĩũria kana mũndũ ũrĩa muoni maũndũ ekuo, makĩrwo na Samueli arĩ o gũkũ na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũkĩrĩte hinya, ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũnyitanĩrĩra na gũteithanĩrĩria na kwĩrwo congratulation nĩ tondũ wa harĩa Ngai akũrutĩte na hau agũkinyĩtie rĩ no twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo. Rĩu ngũkaga haha nĩ tondũ wa hitho cia maũndũ mothe marĩa tũkĩaririe. Mwathani arogocwo. Na mũndũ gwĩtwo Saũlũ aitĩrĩrio maguta akĩhũndũka na mũciĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atũnganire na ithe wao mũnyinyi na akĩmũria kaĩ mwagĩthire kũ mũndũ gwĩtwo Saũlũ, akĩmwĩra ĩhĩ baba mũnyinyi ithuĩ twathire gũcaria ndigiri na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. No ithe mũnyinyi akĩmaka mũno na akĩigua nĩ aritũhĩrwo nĩ ũndũ ũcio. Ũguo ndũkae kũritũhĩrwo na ndũkae kuona arĩ ũndũ wĩ hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ona hĩndĩ twarĩ Kawangware ngĩkwĩra nĩ invitĩtwo nĩ father wa kanitha wa Catholic na ndikuga nĩ Catholic ũrĩkũ na ngĩmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ thiĩ mũkĩnjĩra thiĩ bishop na ndathiĩ nakuo rĩ no ndatugirwo. Bwana asifiwe sana na ngĩgĩkena mũno na ngĩigua nĩ ndaiganĩra na ũngĩona mũndũ agĩkũrecognize na agakwĩra congratulation na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩra Ngai, ũndũ ũcio tu wiki nĩ mũiganu nĩ ũkũheaga moraro ona ya gwĩka wegega ona ũrabatarĩte gwĩkĩra ũrecirĩtie gwĩkĩra gaturumo handũ full stop handũ rĩu ũkona ndũngĩkĩra full stop nĩ gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Tondũ nditũnganĩte na andũ akũnjũraga ngoro rũgendo-inĩ rũrũ, nditũnganĩte na andũ akũnjĩra ndigũtoria, ndũnganĩte na andũ maranjĩra utatoboa katika jina la Yesu Kristo na nĩ tũrakena nĩ ũguo. Father akĩnjĩra nĩ ũgũtoria na Ngai agũtongorie no rute wĩra ũtarĩ na guoya. Acio nao manjĩra ruta wĩra ũtarĩ na guoya na ndũgetigĩre wĩgũkĩrwo nĩ andũ erĩ atatũ rĩ githĩ ti wega gũkĩrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũgĩeterera Ngai. Rĩu mahinda marĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Saũlũ agĩcokaga na mũciĩ atũngana na ithe mũnyinyi, kiugo kĩa Ngai kiugaga ithe mũnyinyi oririe Saũlũ kaĩ mwagĩthire kũ, akĩmwĩra twathire gũcaria ndigiri. Rĩu nĩ 1 Samuel chapter 10 verse 14. Ndĩrenda kwaria kaũndũ kau nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa gũkorwo na igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũkorwo twĩho kiumia-inĩ gĩkĩ hambanĩrĩirie na ithuĩ Jumatatũ na tũkinyĩrio ũmũthĩ na nowe gũthiĩ na mbere na gũtũtuga na gũtuongerera mathaa ma kũmũtungata na gũtuongerera matukũ ma kũmũtungata na gũtuongerera hinya wa kũmũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ rĩrĩa ithe mũnyinyi aiguire atĩ mwana wa mũrũ wa ithe kana mwana wa mũrũ wa nyina nĩ monanire na Samueli na Samueli ndonekaga ũguo tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, nĩ atĩĩtwo nĩ makanitha mothe, nĩ atĩĩtwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Samueli nĩ atĩĩtwo nĩ andũ a iruka ciothe
nayo nä å rä bå ä rä a Ngai egåtåkinyia ya gå nä andå a iruka ciothe na gå nä andå a ndårä ciothe na gå nä andå arä a aigua Ngai na andå arä a etigä ri Ngai. Å ndå å cio nä å ndå wä bata må no maitho-inä ma Jehova Ngai. Mwathani arogocwo må no. Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå nä må igua tha. Na ihinda rä rä a Saũlũ amenyire ithe må nyinyi nä aramå hå nga, amwä rire Samueli nä atwä rire oro wega atä ndigiri cia baba witå nä nyoneku, no ha å horo wa å thamaki å rä a Samueli amå hete å horo waguo ndaigana kå mwä ra, akä hitha anointing. Å guo ciugo cia thä-inä cio taro ndingä kä mwä ra ciothe nä må nderitå na Rirutimo na Salome Gĩtaka, no nä njärirwo ciugo cia gå teithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo makĩria wa mahinda maya tũrĩ ma marigĩrĩrio na kwĩrwo tũtirecirĩtie wĩ bold gĩthemba kĩu, tũtiakũĩ ũguo. Mwathani arogocwo na kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo twakĩneana moko-inĩ ma Ngai gĩkinyanĩre, ũguo tu nĩ kũiganu. Mwathani arogocwo na nĩ kuonania mũndũ ũcio one wa kĩhumo gĩaku ndarĩ na mbara nawe. Mwathani arogocwo na kĩhumo gĩaku kĩngĩkũiyũkia, na nĩ tũrarĩtie ũhoro wa matũũra hĩndĩ ĩngĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, na kĩngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ngenete na nĩ njĩkĩrirwo ndĩmũgeithie mũno, na nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka mũno, na nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na tondũ mũrĩ athĩki. No tũgwathĩka tũgĩe na igongona rĩa kũruta ngatho, rĩa gũcokia ngatho, nĩgetha Ngai witũ amũkĩre igongona ritũ rĩa ngatho. Na rũcinĩ tũtongorerio nĩ kiugo kĩrĩkũ arĩa tuma nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kiugo kĩrĩa tũrĩkirie nakĩo rĩ, nĩkĩo ngwendaga twambĩrĩrie nakĩo, gĩ thĩinĩ wa Ndari 6 mũraini wa 24. Mwathani arogocwo nĩ tondũ rĩrĩ, kuma Jumatatũ nginya ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa mũno. Gũtirĩ kiumia Ngai ahonetie andũ aingĩ ta gĩkĩ. Thimũ iria nyitĩte cia nĩ tũrahoire kũrekĩka na message ingĩona ingĩthoma rĩ, hihi kuoneka tarĩ ũndũ ũngĩ, no tondũ nĩ twĩtĩkanagĩria na inyuĩ rĩ, na tũkahoya na inyuĩ rĩ, nĩ wega kũmwĩra kiumia gĩkĩ Ngai nĩ aririkanĩte andũ aingĩ mũno, nginya kuma mabũrũri ma nanja, nginya kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona angĩ rĩ, nguonaga ta maranjĩrwo manjĩre, ngona ũcio kweli nĩ twamũhoire. You see, ũcio nĩ tũhoete, kana hihi rĩu kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩ, ũkona tarĩ hĩndĩ ya kinya ya kwambarario, no ti kwambarario, nĩ hinya wa Ngai mekwambararagia na makananehia hinya wa Ngai. Tomwe ekwaragia karĩra maithori, anjĩra nĩ agoka Monday kuma haha thome, na agoka mũthuri na mũtumia wake na ciana ciake ciothe. Ndamaka ndarigwo atĩrĩ acio twamahoeire rĩ. Rĩu rĩrĩa tũmire ka message nĩguo ũkorire message laini, tondũ nditharagia message cianyu. Ndera Ngai nĩ thengio na ndera Ngai nĩ mwagĩrĩru, tondũ kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Ona ngĩũka kũingĩra ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ
ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai mwaki wa marakara tũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩ ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
kĩndũ twetereire wĩra wa roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno wĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo no kaũndũ kanini gekũhĩtũkaga nĩ Saitani ndakenagio nĩ maũndũ mothe mega na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ mahiga mathirĩire mwaki gatagatĩ na macio mangĩ matironekana no nĩ makĩonekana. God is faithful. So Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ ndarora ndona namba nene nĩ yakirĩrĩria na nĩ yeterera. Na reke ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũrũagwo naguo ta ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho na ta ũhoro wa kwambararia Ngai witũ. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndakorwo ndamwĩra tũtigũcokia ngatho na ibuku rĩrĩa tũgũcoketie narĩo rũciinĩ rĩrĩa tũrĩkirie narĩo rĩa ndari 6 hau nĩho tũtirĩ ũndũ tũgũcenjia ona rũgendo rwa ritũhiũ no nginya tũrĩkĩrĩrie ũrĩa wothe tũbangĩte gwĩka nĩ tondũ wa mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega tondũ nĩ twahoire Ngai tũkĩmwĩra etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ na etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ kiumia gĩkĩ na ũguo nĩguo Ngai ekĩte. Onokorwo Saitani no arageria kũrenga maũndũ maya gũtingĩhotekeka twage gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari 6 o harĩa tuma kamũra-inĩ ka 22 nginya kamũra-inĩ ka 27 nĩgetha rĩrĩ tũthome na tũgĩe na igongona ritũ rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai ũyũ nĩ atũtugĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire. Ndakwĩra gũtirĩ kiumia nyamũkĩrĩte thimũ nyingĩ na gũtirĩ mũthenya nyamũkĩrĩte maũndũ maingĩ mohotani ta kiumia gĩkĩ. Kũngĩ ona ũkarigagwo kana nĩwe wahoyanĩire, kũngĩ ona ũkarigagwo kana hihi andũ acio ũguo maroiga nĩguo. Na nĩ ngĩire na time njega mũno ona ya gũkorwo ngĩ-communicate na andũ na thimũ na Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Na ndũkanone ũndũ mwega ta ũhũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe andũ hakuhĩ 14 magĩkwĩra nĩ honete, mami witũ nĩ arahonire, nĩ ũrahoire my brother, nĩ ũrekire ũndũ mũna, nĩ kũrekĩkire ũndũ mũna Bishop rũcinĩ. Tarĩu harĩ ũndũ tũira wĩra ndaigua ngoro ya caya mũno atĩ kahinda ka mĩeri 10 mami wao arahũkire rũcinĩ. Mwathani arogocwo na ahota kwĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũndũ ũcio ndona nĩ wa kũgocerwo Ngai mũno na ndona ona niĩ nĩ batiĩ kũgĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ maũndũ maya mothe marekĩka twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ ũrekĩka nĩ tondũ wa hinya na gwĩtĩkia Ngai. Mwathani arogocwo atĩ ithuĩ nĩ tũronete ta ihinda rĩa kinya rĩa mami witũ. Mũirĩtu ũcio ahũrire thimũ akĩrĩraga mũno anjĩra we arathire gĩtanda-inĩ hĩndĩ tũrahoyagĩra arwaru, arathire gĩtanda-inĩ kĩa mamu wao tondũ nĩwe ũikaraga nake gwake na ena mũthuri. Anjĩrire mũthuri wakwa nĩ mwega mũno na mũthuri wakwa ndarĩ thĩna tondũ nĩ etĩkĩrire njoe maitũ na ngamũrorera gwakwa mũciĩ. Na mũthuri wakwa akĩmwakĩra handũ na akĩmwakĩra handũ hega na tũkĩmũgũrĩra gĩtanda kĩega gĩa thibitarĩ tũmũroragĩre kũu handũ ha mbeca nyingĩ mũno thibitarĩ. Atĩ rĩu nĩguo athire aranyita gĩtanda kĩu ararora mamu, arerwo tũrerirwo tũrore moko ũguo atĩ moko maitũ nĩ marathime. Arathiĩ arera mamu mami wĩ mũrathime na wĩ mũhotani na mami ndũgũkua, mami ũrakua tũtigwo nau. Mwathani arogocwo. Anjĩra nĩonete hinya na ũnene wa Ngai. Rũcinĩ ũmũthĩ nĩguo mami wao eheire irio na nyuaga cai. Bwana asifiwe sana.
namera Ngai nĩ ahotanĩte. Amwĩrire Wanga-rĩ, Ngai nĩ mũhotani, hatirĩ ũndũ ũngĩ amerire, Ngai nĩ mũhotani o ũguo tu. So ũguo ngona ona niĩ ta mũtungatĩri ti hinya wakwa na ti ũgĩ wakwa na ti kũmenya gũtungata, no nĩ gũthaitha Ngai mũno na kũruta igongona rĩa ngatho, kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa aringĩire ciama. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkũhoya tũgĩe na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, rĩa kwambararia Ngai ũyũ, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ciama iria aringĩire andũ ake, nĩ tondũ ona wa ithuĩ gũkorwo twĩ haha nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ thengio nĩ Ngai gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ, na ndaigua ũndũ wa kũngenia na ũndũ wa gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya na wa gũtũma njikare mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wa gũtũma ndungate mũno, atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai areka, nĩ kũrĩ na wĩra Ngai araruta. Bwana asifiwe sana. Na mũirĩtu ũcio he kaũndũ anjĩrire, rekei ndĩmwĩre, na nĩ wega mũnyitage maũndũ ũrĩa mathiaga. Atĩ rĩrĩa tata wao aiguire mamu wa mũirĩtu ũyũ, rĩu nĩ hĩndĩ mahingũkire maitho. Rĩrĩa maiguire mamu wa mũirĩtu ũyũ nĩ arahoka na nĩ ehe irio na nĩ anyua kĩndũ, twaria nake rũrũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa kenda, na ũndũ ũcio kuoneka kĩndũ gĩthaa gĩa thaa inya, tata wao nĩ okire ihenya mũno, noka ihenya mũno, egwĩciragia oka gũkenerera. Oiga, Ngai, ndinahotana, wagiria hotane biũ. Amũria, tata, ũroiga kũhotana kĩ? Tarĩkĩ ngĩmwĩra maũndũ mangĩ tũiguaga ona ithuĩ tũkona tarĩ sarakasi. Ndinahotana, ndĩreciragia nĩ ndahotana, ndĩreciragia nĩ ndahota mwarĩ wa maitũ, nĩ ndaremwo, nĩ ndathiĩ na ndanaria nao. Rĩu kũnjũragia ũguo nĩ kuuga atĩ, we ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ritũ, ũngĩmwĩra ũguo nĩ kuuga atĩ, Josephine Wanjĩra, tataũra ciugo ici. Mwathani arogocwo. Tataũra mũgambo ũyũ, onawe ũngĩũtaũra atĩa? Ndinahotana, Ngai, ndinahotana. Ũguo nĩ kũrarĩ na kũndũ kũrarĩ na maũndũ, na nĩ kũrĩ na ũndũ kũretagĩrĩrwo, na nĩ mwarĩ wa nyina. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu ũcio kũnjĩra niĩ njiguaga tata nĩ agwetangagwo, no ndiendaga kũgweta tondũ ndirĩ ndona na ndirĩ nda experience. Ona ndireciirĩtie mũrimũ wa mai ma mũtwe ũngĩkorwo wĩna ũndũ, na atĩ rĩrĩa tũhoete mũno tũkamomora magongona mothe mohoi wa mĩhiana na mamu wao nĩ aregarũraga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa tũingĩrĩte nyũmba tũkoiga, tondũ nĩ tũingĩraga nyũmba na andũ aya Ngai, ona tũrĩ o haha tũkatharia mĩbango ĩrĩa yothe Saitani abangĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ici citũ. Mũirĩtu ũcio akenaga mũno tondũ nĩ akoraga mamu wao nĩ egarũrire hĩndĩ ĩyo. Na rĩrĩa ũkĩrire na arĩa na nyue, tata wao aroka kuuga ndinahotana. Rĩu ũngĩtaũra uge atĩ, ona niĩ ngĩtaũra njuge atĩ, Mwathani arogocwo. Rĩu ekũnjũragia kana ndinahotana-rĩ nĩ mũrimũ ũngĩ, tondũ nake twĩkire confused. Bwana asifiwe sana. Arigwo atĩrĩrĩ, kandũ a bamĩrĩ matarakena nĩ nyina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na maũndũ nĩ maritũ, na mĩciĩ na maũndũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na wĩ mũnyitĩrĩre nĩ Ngai, na wĩ mũgitĩre nĩ Ngai, na wĩ mũrathime nĩ Ngai. Na kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ andũ mareciria nĩ mekũhotana igũrũ ritũ, matikũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ andũ matigĩrĩire nĩ ithuĩ tũkomete harĩa itanda-inĩ atĩ nĩgetha mahotane. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ithuĩ matikũhotana, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hinya wa gũtoorania ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Jesũ Kristo. Na nĩ njiguire biũ Saitani areciria nĩ ahotanĩte, ndaimono ireciria nĩ ihotanĩte, no ũrĩa ũhotanĩte nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matagetete igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku, na makorwo marĩ ahotani, makorwo makĩdominate mũtũũrĩre waku, na nĩ mareciria nĩ mahotanĩte, no matihotanĩte
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mekanĩtie maũndũ ũrĩa mekanĩtie, nĩ kũrĩ andũ makorogete ũrĩa makorogete, no mareciria nĩ mahotanĩte nĩ tondũ hihi nĩ marona ta tũhatĩrĩrĩkĩte, no matihotanĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na ũtugi nĩ wa Ngai witũ. Twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ matũmenyithĩtie atĩ ti-itherũ wĩ Ngai witũ, atĩ ti-itherũ wĩ gĩkeno gitũ. Saitani nĩ areciragia ta atũtoretie, no ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Saitani ndahotanĩte. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa riri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa twaranĩte na ithuĩ kiumia gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũmenyerera, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũgitĩrĩte. Saitani areciragia nĩ ahotanĩte kiumia gĩkĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ twamenya Saitani ndahotanĩte, nĩ twamenya ũhotani nĩ waku we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twamenya kiugo gĩaku nĩ gĩtoranĩtie, nĩ twamenya ũthamaki waku nĩ wonekanĩte, nĩ twamenya riri waku nĩ wonekanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mũnene wa nene, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai mwene hinya wothe na nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa warahũrĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte cioho-inĩ cia ndaimono, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie, ona nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ndutĩirwo ũira atĩ nĩ wohoranĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ riri waku nĩ mũingĩ, hinya waku nĩ mũingĩ na thayũ waku nĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũhotani nĩ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũtuonetie ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũtigũkua ngoro wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, na tũtigwĩtigĩra kũũruta nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, nĩ twakwambararia Mwathani. Ndakũgoca na ndakwambararia ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩcokia ngatho mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV gĩkĩ ũheanĩte nĩgetha mũthamaki wa thamaki kĩrĩ gĩthima gĩa kũnyuĩrwo nĩ ng'ondu nyingĩ cionjete, na rĩu Mwathani igacoka gũtuĩka ng'ima, ikagimara na igetwara rĩngĩ. Andũ morĩtwo nĩ thayũ Mwathani kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũkamahe thayũ. Andũ matarĩ na mwĩhoko Ngai witũ, ũkamahe mwĩhoko. Nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũhũthĩra platform ĩno nĩgetha andũ aya magĩe na hinya, nĩgetha andũ aya magĩe na mwĩhoko, nĩgetha andũ aya magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩgetha andũ aya makũmenye mũno, na nĩgetha andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ndagũcokeria ngatho niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ ndanyiha mũno Ithe wa muoyo tondũ nĩ ũthamakĩte mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũthamakĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ ũhotanĩte Ngai, ti-itherũ nĩ ũhotanĩte Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tũnyitanagĩra nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa matugĩte wĩra waku naguo, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa matũtungatĩte naguo. Andũ aya nĩ marũgamĩte na wĩra waku, ndungata ici nĩ irũgamĩte na wĩra waku, nĩ matirĩrĩire wĩra waku Mwathani, nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ marutĩte indo ciao, nĩ marutĩte sadaka ciao, nĩ marutĩte first fruit ciao, nĩ marutĩte sacrifice ciao, ona icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte. Aya andũ nĩwe ũthurĩte no kamũra Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wao na nĩ tondũ wa magongona mao mothe marĩa marutĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonanĩtie, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonanĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩthaithanĩrĩra ndungata ici igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga,
nĩ thengio nĩ kũmahe biacara cia kũruta, nĩ thengio nĩ kũmahe maũndũ mekaga makona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ thengio nĩ kũmahe mawĩra marĩa mandĩkĩtwo, wĩra ũrĩa wothe marutaga na moko mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maya, tondũ mawĩra maya nĩmo marutĩte indo cia kũrũgamia wĩra waku Mwathani. Mawĩra maya ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, ndamatheria na ndamamũra, ndatigithũkania andũ aya na ũru wothe wa Shaitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku Mwathani, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũrĩa wonanĩtie, nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩa moko ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, aya nĩ marutĩte first fruit, aya nĩ marutĩte love offering. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ sacrifice marutĩte, nĩ sacrifice marutĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mawĩra marĩa ndungata ici irutaga, ndarũgama na mawĩra maya o harĩa mũndũ arĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa arutaga wa moko make, na tondũ nĩ ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria ũtugi waku wonekana igũrũ rĩa moko maitũ, ndaria gũtherema kuonekana igũrũ rĩa moko maitũ. Ndaria Ngai kĩgongona kĩa moko maya matikae kũhunithia, moko maya makorwo nĩ megũciarithia 100 kwa 100, makorwo nĩ megũciarithia 60 gwa 60, makorwo nĩ megũciarithia 30 gwa 3. Nĩ ndacokia ngatho ta mũtungatĩri Mwathani ũrĩa wĩhokeirio ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria hinya waku Ngai. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho tũrakũrutĩra arĩ mũthenya wa Friday Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩhokera andũ aya hinya wa gũthikagĩrĩria na kwĩroragĩra kiugo gĩaku o hwaĩ-inĩ Mwathani, o mathaa-inĩ maya Mwathani, kuma thaa 2 nginya thaa 4. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ weheretie ũgũta thĩinĩ wa andũ aya na ũkeheria ũgũta thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai, na rĩu ũgatũhe wendo mũingĩ wa gũtwarana nawe, wa gũthikĩrĩria kũigua kuma kũrĩ we kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũtũhete wa gũtuĩria kĩrĩra, wa gũtuĩria kiugo gĩaku tũgũtaũkwo na tũkũmenye. Nĩ thengio nĩ tũtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, nĩ thengio nĩ tũtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Shaitani. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Mwathani. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ndaimono, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, na ndagũtũgĩria na ndagũtĩa na ndagũkumia. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho ici tũraruta kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ tũhotanĩire kiumia gĩkĩ. Nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ Jumatatũ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa nĩ watũkinyia mũthenya wa Friday. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani, maya nĩ mawĩko maku, ũyũ nĩ ũtugi waku. Reke tũikare njĩra-inĩ ciaku, reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wĩ mũtorania. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo na ũhumbũrie ndari 6:22. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tondũ nĩ twakinya thĩinĩ wa ndari nĩ ibuku rĩa Numbers. Esther Karanja nĩ wacokerio wega nĩ Numbers chapter number 6 verse 22. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩarĩria Musa, Bwana asifiwe sana, akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkarathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Mwathani arogocwo. Ngai agĩkĩra kiugo kanua-inĩ ka Musa, Ngai akĩarĩria Musa nake Musa akĩarĩria Harũni. Harũni agĩathwo akĩrwo ere, Mwathani arogocwo, ariũ ake ciugo iria mariugaga hĩndĩ ĩrĩa marĩkoragwo makĩrathima ciana cia Isiraeli. Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai na niwe wekĩrirwo rũrĩmĩ rwa kũrathima ciana cia Isiraeli. Ambararia moko make na igũrũ, oiga ciana ici irathimwo, ciana icio nĩ ciarathimagwo. Oiga ciana icio ihotanĩrwo, ciana icio nĩ ciahotanĩirwo. Nĩ tondũ naguo mũthenya witũ wa Friday ũkoragwo mũthenya wa gũcokia ngatho, nĩ ngwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũgĩe igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hinya na ũnene wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩa mũtũũrĩre wanyu. Thayũ na gĩkeno ironekana thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wanyu. Mawĩra marĩa mũrutaga mũthenya na ũtukũ, Ngai witũ aromathima na meke maũndũ mega. Nĩ njũĩ gũtoranĩrio nĩ mũgũtoranĩrio nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa ciana ciaku, igũrũ rĩa mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ na maũndũ mothe marĩa wĩkaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tondũ kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩgũkuma thutha. Wega ũyũ wa Ngai nĩ ũgũkuma thutha na nĩ ũgũkũiyũrĩrĩra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu nĩ tondũ nĩ mũrutaga wĩra na moko manyu na nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Moko macio manyu, rora moko maku, uge moko makwa wĩ mũrathime. Ndatheria moko maya makwa na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
ariria moko maya maku hwaini wa muthenya wa umuthi umere moko makwa ndugucoka kuhunithia moko makwa ndugucoka kuhurunja moko makwa indo itirihurunjukaga iria irigeraga moko-ini maya moko makwa ni magucokaniriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kirathimo iguru ria moko macio maku ni tondu nimo marutaga wira nimo mamukagira mucara nimo mamukagira faida nene na moko maya kiria maria mukagira nikiritwikaga uteithio kuri we nikiritwikaga uteithio kuri we kuri nyumba yaku kuri family yaku ona kuri kigongona kia Ngai ndaria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kirathimo kiria gitekuongerera kieha ona kiria gitekurehe maithori thiini wa mikira-ini yaku yothe ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu ndakuhitha wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga kiria uriaga na kiria unyuaga gutire hindi giguguthukira ni gukwagirira gigukwagirira ni tondu wa utorania wa Ngai witu wira uria wothe urutaga ni wira uri koragwo kigocithia Ngai witu na ni wira ugocithitie Ngai witu uguo riri wa Ngai uroge iguru riaku hinya wa Ngai witu uroge iguru riaku uhotani wa Ngai witu uroge iguru riaku mundu gwitwo Haruni akirwo ciugo iria riugaga mahinda maria ararathima Aisiraeli na Ngai witu ni ahingagia ciiraniro na Ngai witu ni wama na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ndaraturira nguru ni ukurathimirwo maundu maria wiririirie gukorwo gika kumanagia ndagika-ini na ithaa riri na haria hakurona ta hagite hinya ni hahutha ndagika-ini na ithaa riri thiini wa ritwa ria Jesu haria urona ta hagite ta hatangihotekeka tiwe kuhota no Ngai uria urakurathima Ngai uria ukurathimite Ngai uria ukwambararitie Ngai uria uramukira kirathimo giake ndagika-ini na ithaa riri niwe ugutuma maundu mothe mahotekeke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Haruni akiaririo ni Musa akirwo ria rirathimaga ciana cia Isiraeli ati Jehova arokurathima Jehova Ngai uyu wa iguru arokurathima we hamwe na njiarwa ciaku arorathima wira wa moko make wa moko maku arorathima uturo waku thiini wa ritwa ria Jesu nitucoketie ngatho muno na tukagia na hinya muingi wa kwira Ngai amurathime ni tondu nituonete na maitho na tukamenya uria munyitiriire wira wa Ngai uguo ri Ngai uyu aromuturia na Ngai uyu aromwika maundu mega na Ngai uyu aromuiguirira tha uguo Jehova akurathime na akumenyagirire ni ukumenyererwo ni Ngai na ni kugitirwo ni Ngai ukiumagara no kihunduka Jehova uyu arokumenyagirira Ngai uyu arokugitagira ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara ndagutigithukania na mathina mothe ma mwiri ndagutigithukania na mirimo ya mithemba yothe ndagutigithukania na mifango yothe ya daimono ndagutigithukania na mifango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai uyu akumenyagirire Ngai uyu aguikaragie mwathani arogocwo muno wega no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru riaku na kumenyagirire riria uroimagara na riria urahunduka riria wi wira-ini na riria uhurukite wega wa Ngai ukuigane na Jehova Ngai witu akumenyagirire na gwike maundu mega Jehova arotuma uthio wake ukwarire wega wa Ngai witu urokuigana hinya na riri wa Ngai uroge iguru riaku utorania wa Ngai witu uroge iguru riaku kiugo kia Ngai witu kirogutongoria maundu-ini mothe Ngai witu riri wake uruonekana thiini wa nyumba-ini yaku uthio wa Ngai witu riria wa uruthiriria ni uri wonaga no kamukira hinya mweru no kamukira uhotani mweru riria waroria uthio waku na iguru uritunganaga no uthio wa Ngai no uthio ucio wa Ngai ugakwarira riri wa Ngai ugakuingihira hinya wa Ngai ugakuingihira utorania wa Ngai witu ugakuingihira thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova arotuma uthio wake ukwarire naguo wega wa Ngai witu urogukinyerera na gukinyagirie wega wa Ngai ni ugukinyerere utorania wa Ngai ni ugukinyerere icio nicio ciugo iria Haruni erirwo aragirie ciana cia Isiraeli nawe niwe Muisiraeli wa ihinda riri nie Muisiraeli wa ihinda riri nie muthinjiri Ngai wa ihinda riri nawe niwe muthinjiri Ngai uria wiho wa ihinda riri
amukira kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayo na gĩkeno kia Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku na gũkinyagĩrie wega wake. Thayo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na wega wa Ngai wagĩa igũrũ rĩaku nĩ ũgĩaga na ngoro njariĩ ya accommodate maũndũ mothe, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega mũingĩ wa Ngai. Wega ũcio ũrokũiyũrĩrĩra, ũtugi wa Ngai ũrokũiyũrĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Ngai ũgĩkũiyũrĩrĩra, umenye nĩ tondũ nĩ ũhandĩte na nĩ ihinda rĩa kũgetha. Wega ũyũ wa Ngai ũkũiyũrĩrĩre, makũmbĩ maku maiyũre, nduka ciaku igacĩre, mĩgũnda yaku igacĩre, mũciĩ waku ũgacĩre, ciana ciaku ituĩke nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra na Ngai ũyũ agũkinyĩrie wega wake. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Numbers chapter number 26, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa wahoya Ngai, Ngai ũyũ arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Ngai ũyũ arogũtirĩra gĩthithi gĩa tha. Hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Gĩthithi kĩa Ngai gĩtigũthama harĩwe. Gĩthithi kĩa Ngai gĩtigũthama nyũmba-inĩ yaku. Gĩthithi kĩa Ngai gĩtigũthama biacara-inĩ ciaku ona mawĩra-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ nĩ arĩgũtiragĩrĩra gĩthithi gĩake, nĩ arĩgũtiragĩra gĩthithi gĩake rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ wakaĩra Ngai, Ngai ũyũ nĩ arĩgũtiragĩra gĩthithi gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ, na atũme ũgĩage na thayũ. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ. Ngai nĩ arĩtũmaga ũgĩage na thayũ ona rĩrĩa wathinĩkanio nĩ thũ, ona rĩrĩa wathiĩrĩrwo nĩ arĩa mũraruta wĩra nao, ona rĩrĩa wathinĩkanio nĩ arĩa mũigĩte nduka nao. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku nĩgetha ũhote gũtoria wara wothe wa mũcukani. Na wagĩa na thayũ, ngũĩ na nditikano cia maũndũ matiganĩte nĩ ithengetio thĩinĩ waku nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Maandĩko makoiga ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩrĩcirathimaga. Ciugo icio twagweta, Ngai aromũrathima nĩ tondũ wacio. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũkũrathima. Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũririkana. Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtwambararia. Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũhe hinya mwerũ. Thayũ na gĩkeno ikorwo irĩ igũrũ ritũ, na Ngai ĩtwarane hamwe na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Andũ aya nĩ marutĩte indo ciao kĩgongona-inĩ, nĩ marutĩte sadaka ciao, nĩ marutĩte icunjĩ ciao cia 10, nĩ marutĩte mĩhothi yao, nĩ mekĩte maũndũ manene, nĩ marutĩte sacrifice ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya Mwathani, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ nĩ twakũgwetera ciara ici, nĩ twakũgwetera ciugo ici iria wathanĩte igwetagwo, na tũracigwetera kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũndathimĩra ciana ici, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũndathima, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũrathima kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtũruta riri-inĩ ũyũ tũrĩ ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũromũtongoria na ũromũigana maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria riri wa Ngai igũrũ rĩanyu. Twaranai na Ngai mũkĩhũndũka, mũgĩthiĩ na mũkĩhũndũka, mũtwarane na Ngai. Thayũ na gĩkeno nĩ cianyu, mwaciamũkĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũtonga wothe wa matu-inĩ na ũtonga wothe wa gũkũ mũhuro wa riũa ũrogĩa igũrũ rĩa moko manyu nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai na nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Mũrĩ arathime na mũrĩ andũ a magegania. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, riri na ũhotani nĩ cia Ngai. Tũtuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai witũ na tuamũkĩre kĩrathimo kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrathimo kĩu tũramũkĩra kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo tũrĩ arathime tondũ twarathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai na twarathimirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũhete tũnyitĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe. Ndoiga indo cianyu nĩ ndathime, mĩĩrĩ yanyu nĩ mĩrathime nĩ hekarũ ya Ngai, moko manyu matikũhunithia rĩngĩ, indo cianyu itikũhurunjũka rĩngĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũtungatĩte Ngai naguo. Ngacokia ngatho na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera inyuĩ, ngoro ici, meciria maya, andũ aya marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, thayũ na gĩkeno cionekane ũtũũro-inĩ wanyu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ
twetikia tuli arathime na twetikia tuli uhore na tuli irigire na twetikaniria indo citu itikuhurunjwo ringi ni daimono na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twetikia na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwimbo tuingire thiini wa Danieli 10 tuigue Danieli akiambiriria ihoya ria thiku 21. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Ithuothe tuli arathimeku na tuli arathime ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuli agitire ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndĩramwĩrire nĩtũkũgĩa na igongona na nĩtũkũgĩa na ũndũ wa gũtũma project ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa meciria maku
na ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ĩrĩkio nĩ ũthingu na ũtheru na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia, na project iria ciaku ũrona ta ikomete kana ta ithatĩte, itithatĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩako ĩyo yaku ũrona ta ĩrũgamĩte, ndĩrũgamĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Biacara ĩyo yaku ũraigire ĩ nyinyi, ũkona ta ĩtegũkũra, nĩ ĩgũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ĩgũgũtwara level igũrũ mũno na ndũgetĩkagia, na ndũkanagarũrũke ume wega-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ watonga, tondũ nĩ wagĩa indo. Mwathani arogocwo. Ndũkanagarũrũke ũtirike Ngai, tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kĩndũ gĩothe ũhereirwo kĩgongona-inĩ kĩmaintainagĩrwo kĩgongona-inĩ. Kĩndũ gĩothe ũhereirwo thingu-inĩ na kĩndũ gĩothe ũhereirwo mahoya-inĩ kĩmaintainagwo nĩ ũthingu na gĩkamaintainwo nĩ mahoya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo ndũkone Ngai te mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai atwambararie, na Ngai nĩ egũtũma tũtuĩke grounded wega kiugo-inĩ gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũtigakorwo tũrĩ andũ a kũregenyũka, tondũ nĩ twaheo irio cia kũrĩa na twaheo gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Atĩ nginya na tondũ nĩ twaheo nguo cia magarũrĩra merĩ, rĩu nĩ twambĩrĩria mwĩtĩo, nĩ twambĩrĩria gũcenjia walking style. Nĩ ũrĩa tũkĩrathimirwo. Aca, Ngai witũ ndatari ũguo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na ũmenye kĩrĩa ũhereirwo kĩgongona-inĩ gĩcokagĩrio o kĩgongona-inĩ, na harĩa thathimĩirwo nĩho Ngai witũ akwĩhokagĩra. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamũheire rũgano rwa kana ndahoire haha Gĩthũrai 45, kana karĩ ka mĩaka kĩndũ 8 ũguo 7, na kana kau gatieragia, na Ngai akĩndũma kuo. Nĩ ciana iria iceragĩrwo nĩ kwaria mũno, na tũgĩthiĩ tũkĩhoya mũno, na twahoya mũno na aciari acio. Nĩ twahoire ihinda rĩa thikũ 21, tondũ ndathiaga kuo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ngoima tene by 6 ndakoragwo, by 5:30 ndakoragwo kũu, tũkahoya matathiĩte wĩra, ngathiĩ ngacoka ningĩ moimĩra wĩra ngathiĩ tũkahoya. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ Ngai nĩ aringirwo nĩ tha cia kana kau na gakĩhona na gakĩambĩrĩria kwaria. Na nĩ ũkũririkana hihi ũkorwo nĩ warĩ ho ngĩkwĩra, mũtumia arutaga wĩra na bengi o ĩmwe thĩinĩ wa thĩ wa bũrũri wa Kenya, na ona mũthuri arutaga wĩra na bengi o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no thĩ moimĩte itũra rĩa haha Mũrang'a. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩrĩa mwana ũcio ahonire, mationire hinya ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ mũtungatĩri wabumĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, makĩmenya ngĩmera na nĩ wega mũrute igongona rĩa ngatho na mũgĩcokerie Ngai ngatho. Makĩnjĩra ũguo nĩguo tũgwĩka, tondũ tũtiretĩkĩtie atĩ biũ Ngai nĩ agũtũma kũrĩ ithuĩ, na tũtiretĩkĩtie atĩ biũ mwana ũyũ witũ nĩ ekũhona. Na nĩ mathire makĩoya karũni we, na by then mbeca icio ciarĩ nyingĩ, tondũ mũthuri ũire ngiri 70 na ũyũ ngiri 80, cigĩkorwo cirĩ ngiri 150. Moya matiokire gũcokia ngatho kũrĩ niĩ, na nĩ niĩ ndahandĩte. Mathire magĩcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa warĩ igweta hĩndĩ ĩyo, no ti mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ ho mahinda macio, tondũ hau nĩ wega gũkũrana, nĩ harĩ igweta na nĩ harĩ ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Na hau no Ngai akũheire roho wa gũkũrana, tondũ nĩ harĩ igweta na nĩ harĩ ũthĩnjĩri. Ũguo nĩ wega tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, nĩgetha Ngai agũtũguragĩria maũndũ mangĩ na tũkamamenya mũno. Na Ngai akĩministera, andũ acio nĩ mathiĩte na mageka ũguo na magathiĩ kũndũ kũna, na Ngai nĩ arakara mũno. Ndamoria manjĩrire atĩ tũrarigirwo atĩrĩrĩ, we ũgwĩka atĩa na ngiri 150? Tũrona ndũrĩ na value. Ndĩ na value ya mahoya, no ndirĩ na value ya kũhũthĩra mbeca. Nĩ ndaiguire ruo rwa na thĩinĩ rũgĩconfirmwo matu-inĩ, na kũrĩ o maũndũ marĩa magereire na matũũraga gĩcagi ona ũmũthĩ. Ũguo nĩ wega kũ-maintain kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũ-maintain ũthingu wa Ngai harĩa wamũkĩrĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ magereire ruo-inĩ na thĩna-inĩ mũingĩ, na mwana ũcio ndigwĩciria Ngai witũ no mwĩhokeku, reke tũtige gũkĩria hau. Ũguo nĩ wega kũgĩaga na ũũgĩ, na nĩ wega kũgĩa na ũmenyo. Ona ũngĩhoerwo
nĩ pastor wĩna kanitha wa andũ erĩ, Ngai atakũrutĩte moko-inĩ make agakwĩra rĩu kana we ũtatuĩte matua ma kuuma hau, ũtatuĩte matua ma kuuma hau, nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ matua tũtuaga na ngoro citũ tũkoiga nĩ kwa mweto wa mua twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Mwathani arogocwo. Na kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩkĩo ndĩrutaga indo ciakwa, nĩkĩo ndĩtiragĩrĩra wĩra wa Ngai ndĩ thĩinĩ wakĩo. Ndũgakire wone thĩinĩ wa Theophilus gũtirĩ na parking, wĩcirie gũthiĩ kũrĩa kwĩna parking na kwa rika rĩaku, kwa makari manene, kwa mayũyũ, mũthiro wambagĩrĩria hau. Ngai nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũũgĩ na Ngai eke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, no warathimwo nĩ Ngai ndũkae kũregenyũka na ũmenyerere mũno, tondũ hau nĩho Saitani nake akoragwo ategeire andũ, tondũ nĩ matua tuĩte mega na marumu ma gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na tũgĩkũra, tondũ nĩ tũgũkũra, tũtigũtigana thutha, tũgũkũra hamwe nawe. Spirit ya growth Ngai angĩmerekereria moko-inĩ maitũ, onawe ndĩretĩkia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ ũkwamũkĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti kũndĩaga haha na mĩromo kũnja atĩ nĩ ũndathimaga mũno bishop na sadaka yaku ĩrarũria kĩbĩra. Tũtikũnyitanĩra. Kĩrathimo gĩkĩ ndũngĩona kĩrathimo gĩkĩ, na nĩ wega kũmwĩra ma na kũmwĩra ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ ndĩmwendete. Mwathani arogocwo. Ndũgathake na mũndũ ũrutaga ciringi 50 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũheani. Ndũgathake na mũndũ ũrutaga ciringi ciake 20. Nĩ matũmaga nginya ciringi 14 paybill namba-inĩ. Ingĩkuonia paybill namba ũngĩcokeria Ngai ngatho mũno. Na ndũkanaire ciringi ĩrĩa ĩrarutwo nĩ mũndũ, ona arĩ ciringi 5 na arĩ ciringi 10, ndũkanaire, tondũ ũngĩiga mbeca icio wĩ mũthĩnjĩri Ngai waira ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa. Ũngĩiga ciringi icio 50 mũndũ ũcio arahotha thĩinĩ wa paybill kana thĩinĩ wa thimũ-inĩ ici citũ. Ona nĩ kũrĩ njĩra bishop nĩ ndakũgũrĩra kandi ya kĩbaũ, ngamwĩra nĩ thengiũ na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio ndaraheana mbeca icio nĩ matharaũ, nĩho rebo ya kerĩ na nĩho hinya wake ũrĩ. No ũngĩmũthinĩkania mũndũ ũcio rũciũ nĩwe ũgatuĩka millionaire, ehokeke gũka kũruta milioni 10 kana 20 kĩgongona-inĩ. No ũngĩmũthinĩkanĩria haha ciringi-inĩ nĩ ũkũmwaga. Mwathani arogocwo. So ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai, na kĩrĩa gĩothe ũrutaga Ngai witũ akũrathime. Ĩrĩ thumuni, ĩrĩ ciringi, ĩrĩ milioni, cirĩ milioni, cirĩ ngiri 100, cirĩ ngiri 20, cirĩ ciringi 10, icio nĩcio Ngai akũheaga, na ũrutaga kũringana na hinya waku na rebo yaku. Ũguo Ngai akũrathime. Andũ aingĩ nĩ manekwo matharaũ mũno, mathiĩte kanitha ũkaigua ta ona karĩ ũkũndũ reverend aingatirwo ahothete igana, naguo kanitha ũcio nĩ wathirire. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩu igana nĩ itũ, nĩ rĩo mũroka kũhotha, nĩ rĩo mwarĩte raini haha mothe. Ũtũrĩka wa tungatĩri nĩ ũgũthira, tondũ nĩ marariganĩrwo nĩ maandĩko. Ũhoro wa mũtumia ũrĩa wahũthĩre tũhera twĩrĩ arĩ wa ndigwa. Yangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ wa ndigwa ũraruta ciringi ĩyo. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige mwĩtĩo kĩgongona-inĩ atĩ tondũ waleti yaku nĩ yaihũra. Waleti yaku yaihũra nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ Kecia Gui na Hanadan na Catherine Wanjikũ. Reke ahũthĩre ya Catherine Wanjikũ nĩ aruta ciringi ciake 10, Kecia Gui aruta ciake 3, Hanadan aruta ciake 100. Mbeca ici itingĩtĩka ũndũ ũmwe, to ciaturanĩrwo igũka mbeca nyingĩ. Mary Wambui aruta ciake 50, nĩ ciakinya rĩu ningĩ 500. Ũcio aruta ciake, Rosemary aruta ciake 10, ciakinya 5 ma 10. Mbeca icio nĩcio tungata, na ũbatiĩ gũtĩa mũndũ wothe kũringana na hinya wake ũrĩa ũtariĩ, na ũbatiĩ kũhudumĩra mũndũ wothe kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũtariĩ. Tũtige mũthutũkanio wa iruka. Ũguo Ngai amũrathime na nĩ ũgũkũra. Hau ũrĩ nĩ ũgũkũra. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũndũ watũkorire tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman na arĩ mũini. Gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 kĩa mbere arutire ciringi 10, endetie CD ĩmwe
na twarithĩtio kĩgongona-inĩ kĩrĩa rĩa twarĩtwo ihenya tungatĩritiega Ngai amaririkane na amahonokie na akarumwo mũno. Mũthenya ũyũ ngĩathire agĩũka na ciringi 20 nĩendia CD 2 ngĩmwĩra ndũkamake nĩ ũgũkũra. Agĩkinyia CD 3 icio to ciringi 3 ta aragĩkũra. Hey, kiumia kĩmwe athire akĩendia agĩũka na 2,000 nĩendia 20. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩthiĩ akĩendia cigĩkinya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 5,000 na nĩ tũmũthomithĩtie ũhoro wa fast fruit na maũndũ mothe. We oimĩrĩra hau ona thimũ ndahũraga na tũtimuonaga. Oigire thĩga nĩeka ũrĩa ekaga thĩga wana kũu kwao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩa ningĩ rũgendo rwathire rũkĩritũha okire ngĩmũcokio harĩa ririkana tondũ andũ nĩ marĩ spirit ya Johana Mariko kwenda gũthiĩ kũrĩra kũrĩa kũhandĩtwo na kũrĩa kũrutĩtwo wĩra. Johana Mariko ndendaga kũnoga na nĩkĩo mahĩtanagia na Paulo. Johana Mariko tondũ atiganĩirie andũ acio Ngai rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ mũritũ akiumagara agĩthiĩ nake Baranaba arenda gũtwarana na Johana Mariko. Hau nĩho njatũkano ya Paulo na Baranaba yonekanire na nĩgetha nake Silas aciarwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ monaga ndibatiĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩa milioni 30 tondũ nĩaronire milioni 300. Karibu ikuiganĩra na kanua ka Bishop ti kanene ti ciakwa nĩ cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkwambarario nĩ Ngai na ndirĩ na nganja kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tondũ nĩ njũĩ project cia kũmũrehera mbeca nĩ mũkwambĩrĩria kũrĩkia nyũmba cianyu cia gũkomborithia na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mwambĩrĩrie gwetha nyũmba cia kũgũrwo na inyuĩ mũkomborithagie na mũnjigue. Ithuĩ tũtigũka gũkomborerwo mĩkawa twatua gũka na kũu tũgũka nyũmba cianyu iria mũkomborithagia. Mwathani arogocwo na no ngene mũno ngĩigua flat ĩno rĩ. Flat ĩno nĩ ya Josephine Wanjoya nĩ ya Njeri wa Gakũbia flat ĩno na hĩndĩ ĩyo nĩ USA akanjĩra Bishop gũkoma harĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no nginya mwambĩrĩrie kũracũria maitho na no nginya mwĩtĩkĩre kĩrathimo kĩu to kia gũtaha indo na kũmũkĩrehage na bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo nginya bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ mũgĩe na mĩgũnda na mũgĩe na indo nyingĩ bũrũri-inĩ ũcio na biacara iria mũkũiga kuiga therema na ikaheo gĩtĩo tondũ ti inyuĩ mũcigĩte nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna andũ 5 arĩa ndĩrahoya nĩ tondũ wa nyũmba marenda kũ-purchase bũrũri wa USA. No ndamwĩrire thiĩ ũmĩoe thiĩ wĩnyitĩrĩre hau rũthingo-inĩ na ina competition no te mwene amwĩrire atĩrĩrĩ na nikiangalia makĩaragia Gĩthweri kana Gĩthũngũ athũngũ Yathũngũ nĩ moĩ Gĩthweri na kũu Wanjoya nĩ mũgũtwĩra atĩ amwĩrire oh ma'am, when I look at you there is something in you. Ukawa afisi. Bwana asifiwe sana. No ndaramenya ucio njĩragwo na ndirĩ kĩndũ no ndathiĩ kuona wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra coka ho mwarĩkania nake ũcoke ho mũrango-inĩ ũcio gate-inĩ ĩyo ya nyũmba ĩyo. Ũthiĩ ũcokerie Ngai ngatho mwĩra nĩ thengio nĩ kũhe nyũmba ĩno. Ti gũtinda hau tũkĩhoya ũnjĩrage atĩ Ngai ndarĩ areka na nĩekire. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. No oigire nyũmba icio ciĩna kũu no igũrirwo nĩ ateti a bũrũri wa Kenya atĩ no mangĩgĩa na real estate mabũrũri ma nanja. Kawe ũreka kĩkũu. Wĩ mũrathime. Na mbeca ciaku ti cia thakame nĩ cia thigino yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kĩrathimo gĩa tũhũ ndĩrarekereria kĩgongona-inĩ. Mwĩtĩkĩre ona inyuĩ kũgĩa na flat cia gũkomborithia andũ na kũu na mũgĩe nacio gũkũ bũrũri wa Kenya. Kũ invest kũndũ guothe ti ũru. Nĩ mwanjigua andũ a Ngai.
na wĩtĩkie na ũhingũke maitho na ũtige toro uamke sasa. Rĩu ti gũthama gũthama nĩ ũthamĩte ũkoima bũrũri-inĩ wa Kenya ũgathiĩ kũu. Rĩu nĩ gũthama gũthama rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ wambatĩre rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ ekũgocerwo kũ ariũ na arĩa ithe witũ. Mwathani arogocwo. To ateti mangĩgĩa na indo nakũ, onawe we wĩ mũrathime kwe kwanja wĩ mũnene gũkĩra mũteti, tondũ tamu yaku ti ya mĩaka 5, nĩ ya gũtũra tene na tene. Anointing yaku ti ya mĩaka 5 tu, atĩ yathiĩ mũno, atĩ yakĩria hinya nĩ mĩaka 10. Aca, yaku nĩ ya gũtũra tene na tene. Mũkũgĩa nacio na kũu na na gũkũ. Nĩ ndĩ mũtumia mũrata wakwa ikaraga gũkũ Kenya, we nyũmba nyingĩ mũno Randa, nĩ ndĩmũragĩrĩra icio ciothe wagĩire rĩ. Aikaraga akona nĩ akanjĩra atĩ ngarore tũmĩciĩ twakwa na hau na gũkũ. Ona kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte nĩ egũciendia, akĩmwĩra amba ũtige gũciendia ĩ, tondũ itireka atĩa ngatĩa ĩ, era-inĩ yakwa rĩu ndĩrĩ ũtungata-inĩ, amba ũikarage nacio, na no nĩ ciagĩũkire wega. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũgetigĩre. Na andũ acio ũkĩmenya ti atunyani, ti ta gũkũ Kenya, ti atunyani atĩ ũguo, no ti ahonoku. Property yaku rĩngĩkũra no hinya. Mwathani arogocwo. We towe ũngĩtũra ũkomboraga nyũmba Josephine, onawe no ũkomborithie kũu, na ũkomborithie Kamau mwerũ makĩenda gũka kũiga wĩra gwaku. Bwana asifiwe sana. Ni tondũ marakĩenda gũkĩhingũra wabici na haku nyũmba yaku ĩna site njega. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũingĩrĩte mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ngwendaga ũmũthĩ andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Ndikororete thaa nĩ mũndũ ritũ heire ũhoro nĩ ndiganĩirwo nĩ kũrora thaa, twatigie ndagĩka 4, no na githĩ tũtikĩrĩ arathime, na githĩ hinya wa Ngai ndũkĩrĩ igũrũ ritũ. Yes, Bwana asifiwe sana. Na wĩ kũu ũrĩ bũrũri wa nanja ũtige kũruta wĩra na guoya. Guoya ehererio nĩ Jesũ witũ. Eko Jusufu arathiĩ gũtuĩka bũrũri wa ũgeni gavana rĩ, eka tũthomaga rũgano rũrĩkũ? Katarĩ we Jusufu witũ tũtũmĩte na kũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agwĩke wega na akũrathime. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9, na kuma mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ ningĩ wa ũritaritũ wa mahoya ma Danieli, harĩa tiga harĩa tweragwo Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na harĩ ũguo Danieli 6. Rĩu haha nĩ ciumia 3, Danieli iga nĩ ciumia 3, na tũgĩtara rĩ nĩ thikũ 21, no nĩ ciakĩririe thikũ 24. Hau ũguo nĩ tũgathoma, nĩ tũkũigua na nĩ tũgũtaũkwo maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũgũtaũkwo thutha wa thikũ 21 rĩ nĩkĩ Danieli onire, na Danieli aguũrĩirie atĩa, na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa aguũrĩirie thutha wa thikũ ici 21 rĩ arĩ ha, na kana andũ arĩa marĩ hau nĩ mataũkirwo. Matiataũkirwo nĩ kuonio kĩoneki, mataũkirwo nĩ kũ-feel presence ya Ngai na magĩtigĩra mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere tũrikĩrĩte ũhoro-inĩ wa Danieli. Ũguo Danieli 10 ĩgũtũruta ũhoro wa mahoya, no rĩu ningĩ nĩ mahoya ma prayer and fasting. Na thutha wa prayer and fasting ĩno rĩ nĩ kũrĩ ũndũ Danieli akonfirmĩirwo, nĩ kũrĩ ũndũ Danieli erirwo, na nĩ kũrĩ kĩoneki kĩngĩ Danieli acokire akĩona. Wathoma yothe nĩ ũkũigua ĩno ti nene mũno, nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ kĩoneki kĩngĩ acokire agĩthoma, acokire akĩona. Gĩatariĩ atĩa? Nĩ gĩatariĩ ta kĩrĩa kĩa mbere, kana ta kĩrĩa gĩa kerĩ, kana ta kĩrĩa gĩa gatatũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe
na nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa macio Ngai atũhe. Ngai roho mũtheru wa Ngai ekũrathimeire ũguo tweka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe maranjĩra haha nĩ gũtap that anointing ya blessing. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa matũma indo ciao thimũ-inĩ ici citũ, thimũ-inĩ ya Reverend, thimũ-inĩ yakwa na paybill namba-inĩ. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe megwatĩra kĩrathimo kĩu makĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũrĩahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Rĩu rĩ tũkonana o mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara. Bwana asifiwe sana. No mũthenya wa Kiumia nĩ mũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ. Na nĩ ndiganĩirwo ningĩ no kũũria tondũ njũkire ihenya program ya rũciũ ũrĩa ĩbangĩtwo, na nĩ gũconfirm na ageni akwa arĩa twarĩtie nao marĩ moke last week Saturday na matiokire. Nĩ gũconfirm nao thaa ici ndarĩkia. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega.